Abunge aya aria ni hamwe na Ngũnjiri wa Mbogo wa Nyeri, Jeremia Kioni wa Ndaragwa, Wanjikũ wa Kibe wa Gatũndũ ya Rũgongo na Omar Abdi wa Mbalambala, Anthony Kiai wa Mũkũrũ-inĩ matabanĩtie mĩcemanio ĩno mwena wa Nyeri taũni na Mũkũrũ-inĩ kuria maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru Kenyatta. Rekani ndĩmwĩre gutire hindi muthegi wa ruriri unengagirwo mundu wa nanja ni turaiguithania ka tutiraiguithania na tondu ni ithuĩ jeshi yake aratutuma twira turehe ndumiriri tugie atiriri wa mbere ati kiama kia Jubilee gikuo na gitikuite sawa hau ni twaiguithania. Undu ucio ungi wa keri ni araugire we mwene anakuja sasa mashinani. Tunachunga kijana wenu, tunafanya kazi na kijana wenu na nyinyi mnamtoroka. Sasa mimi nataka munielezee, hata sisi tutoroke sivyo tuache? Tuondoke tuache? Kwa maana kama wewe umemtoroka mtoto wako, mbona mimi nimchunge? Nimathiĩte na mbere kuga atĩ kwaga gwa kĩama kĩna hinya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ gũgũtũma gĩtarũ gĩkĩ kĩage mũgambo thirikari-inĩ yũkĩte. Uhuru ni aroka makainaina kĩ? Makainaina ikere. Niki kiratuma mamake ni tondu ni aritwira atiri wira uria arutite miaka igana ina na nuthu ria mundu uyu amogarukire ona hau mbere twiragwo ati t-shirt cia Jubilee gutire mundu ungikira ati kiama ni giathirire. Umothe mukigerera tauni mukanyange town sawa sawa ama namna gani, si ndio? Ila goko tuko gwito ila tutiguthondeka kiama haria kina kamwanya okorwo kariho turi o thiini. Koguo ni uri ingimwira na ingimucokeria ngatho muno ni undu wa gwitikira kwiyumiria na kunyitirira kiama giki kia Jubilee. Atongoria aya maugĩte atĩ kiama gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũkorwo na kĩgomano kĩnene mũthia-inĩ wa mweri ũyũ kĩratanya gũtambia mĩri kũrĩa guothe kĩarĩ na arũmĩrĩri, na makongerera atĩ icera rĩa President Kenyatta gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhe mũingĩ wa Mount Kenya mwerekera wa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Abunge aya marauga atĩ kiama kia Jubilee tigũkua kĩrakuĩte kĩrarĩ wĩra, na kwoguo makauga atĩ hĩndĩ ĩno ya ũteti nĩ megũkorwo magĩcoka matũũra-inĩ na gwĩkĩra kiama kĩu hinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.